Kwero atia? Kwega muno muno. Gutire uru. Ni. Guku ni Nyeri. Guku ni Nyeri. Karibu sana Rware. Rware. Guku ni kuo Rware. Witagwo atia na andu makuya atia kia ucambiki. Riu ni haritwa riakwa njitagwo Francis Njari wa Ngumo. No ritwa ria ucambiki ka riria riwikaine muno ni Jari Beba aka JB. Koguo wakoragwo ukikuira andu kiria. Guku guo ri niko ndakorwo ngikuira andu kindu gigwitwo mirigo tugabokora marori na mawira mangi ta mau uguo. Nie ndaurutirie ndio mwana munini kandio kimwana o kinini to nginya ona itanarikia 8 nyino ndaigua mutambo wa Kameme ngaigua githaka nyimbo njega no haria ndanjirie na gwitia rwimbo ngeia thimu ya mathi ngituma ka message PM Squad niwe wari kuo ngimwitia rwimbo rwa kamande wa kioi rugwitwo ona andu a boda ino ni nduthi no ina radio nina ni ndoikaine mundu uria riu nginya andu ni makinyete handu makadescribaga mwanake uria wa mugoteni uyu kohereire wake radio hana ho niho ndohagirira ka radio haha uguo ngagucia kaerio haha uguo eni ngathi ngĩigua muthiki ngĩcangagira ndereti ngĩhũraga thimu eni riu wiguaga ate gukorwo ni watigire wira uyu reke njuge no Ngai no naguo wira no ngiutĩte tondu angĩondagire ndigũcenjia rĩtwa to naguo no wira to uri ungi niguo ino niyo yari yakwa ino niyo ndakuaga nayo riu na haria ndirakenera Ngai muno ni maundu meri kugia andu na kugia wira to nginya wira ucio ndinaguo nyino njugie ni ucambiki undeithĩtie Kowe pie. Ni kode pie wa mheshimiwa. Ni ucambiki. Oa. Yeni. Ugo no tuthie ngone kuri uruta wira. No tuthie. Tugithi. Tuthie. Gukuru ni kundutagira wira ndita PA wake kana personal assistant wake. Ni wira wakwa uria munene ni kurugamirira MCA riria tariho ngakorwo ngimunyitirira akoe handu arenda kunduma ngathie nyine kengwe ungienda ndire ka ungienda tuhitanie nawe nyine njigue mundu ta babaya mundu ta thoyaga maka muta wa njohi wake gogo-ini kana kirofi kuma kuria mwena wa mawe mahiu ni akoe kingiria thimu mbere yakwa onako mutie competition ye ko kuoya macambiki nginya nitubetaga babao kuria gwake gwari ungikaingiria waingiria thimu mbere yakwa na Ngai tuiganire matano uguo ni ta competition ikoragwo ho tunituko nginya tugicindana ni thimu reke njuge ona rimwe ndicikuaga na kabagi tota gucemania nawe wonde tari gucagite hihi wonde tari mubuto itohete wega no ni thimu iria ndina cio mihuko woni iria ndarikia wira uria ndaheo ni bosi yakwa mheshimiwa Kanyari nyino iafoni harukagia matu to njugaga kaba unyime irio na ndukahorerie radio kana uhorerie TV Otoria agikuyo igirekereragira rukuini na gakaya kuigana uguo noguo ritwa ria Njari Beba ria kuri rigitherema kumagia thoko-ini no ya open market mwena wa Nyeri no kuma thoko-ini no na rigitamba nginyagia nja wa bururi na miena yothe ya bururi no muthi uyu kuma gukorwa gikuira andu mirigo riu ni PA kana personal assistance wa MCA wa guku githomo gia bata kuri we urenda gutuika shabik kana Nguthi ya Kameme TV arine Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri jitagwo Njenga Wambui